Kĩrĩro kĩa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kerera arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũimba maca nĩ kĩiguĩkĩte na thirikari ĩkambĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩguo kũmenyeke na kinyi kĩrĩa kĩramathĩnia. Umetumiwa madaktari kutoka Nairobi na wengine wametoka KEMRI na wengine wametoka Nairobi University kwa ajili ya kujaribu kuangalia ni tatizo gani liko katika hiki kijiji. Morris Obonyo na andũ angĩ atandatũ a nyũmba yake nĩo makenereire makĩria mũbango ũyũ kuona nĩ magiĩkĩte kwa ihinda iraya na thĩna ũyũ wa kũimba maca o nginya makendia indo ciao ciothe magĩetha ũrigiti. Sasa hata nilisikia kwamba mtafika hapa ili mnisaidie kwa hii ugonjwa inanisumbua. Alafu nipoe na huyu mama na wao watoto wangu muwasaidie kwa sababu uko ugonjwa sana hapa kwangu. Ugonjwa ukiamuka hatuwezi kula hata chakula. Hatuwezi kula hata chakula, tunalia siku mzima. Huyu mama hata jioni hawezi lala. Anaweka maji kwa moto, anakuja anatoboeza hii miguu. We are doing screening to ascertain if it is Elephantiasis or not. Kuna magonjwa mengine kama podoconiosis, kuna magonjwa mengine kama arthritis, kuna magonjwa mengine mengi ambayo yanaweza kufanya mtu aweze kufura miguu. Kwa hivyo hatuwezi kusema tu haswa ni Elephantiasis kabla ya kufanya uchunguzi. Mĩhang'o ĩno ya gũthimana ĩgũtwarithio kwa ihinda rĩa thikũ 3 na arĩa magũkorwo mateterithĩtio mani na mũrimũ ũyũ wa maca nĩ mekũheo ũrigiti. Na wale ambao watakuwa wamepatikana kwamba kama kuna huo ugonjwa wa matende, kuna daktari kutoka KEMRI ambaye atakuwa anawaona na kuwatibu. Mũrimũ ũyũ wa maca ũcũngagĩrĩrio nĩ thĩna wa kũhingana gwa ciĩga iria iteithagĩrĩria mwĩrĩ kũruta gĩko na ndũhonagwo o tiga mũndũ aheirwo ũrigiti wa kũmenyerera kũrĩa kũimbĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.